Acirithania a igoti nene Justice Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi nĩo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku matuithanirie cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ũmũthĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩteanĩria mũthingi wa kũmbwo kwao. Mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩwe wambire nduthi ya majaji aya, ũndũ ũrĩa mawakiri a Gachagua mareganĩte naguo. Ũmũthĩ igoti rĩgĩkinyanĩria gũtiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũnini wa mũcirithania mũnene ombe nduthi ya majaji handũ hake, kuona ũndũ ũyũ ndwakonie mwathanĩre rũhonge-inĩ rwa magoti. Oho kũringana na gatiba, mahinya ma kũmba nduthi ya majaji nĩ ma mũcirithania mũnene wika. Rĩu kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, igoti rĩrĩ nĩ rĩathanĩte riboti ciothe cikonainie na cira ũyũ citengemanio mbere ya mũcirithania mũnene nĩguo ombe nduthi ĩngĩ ya acirithania ĩrĩa gũkorwo na namba ĩtangĩgaĩka maita merĩ kwa ihinda rĩtakĩrĩte thikũ 14. Arĩa mategemanĩtie cira ũyũ no mekĩrĩire nganja amwe ya acirithania aya gũkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ na amwe ya arĩa makuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ kwahota hihi gũcũngĩrĩria o gũkorwo makĩenderera mwena ũmwe na kwaga waragania, no ũyũ nĩ mũthingi igoti rĩteanĩirie.